Thuita wa Ngeshi aka Motherboard ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Mkarabati Gwiji wa Kayole na atwĩra marĩa makunũkĩte nĩ etereire mũno no nĩmo maya tũragĩkũrehera. Ruth Karani kuma Choka, ngatho mũno nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ. Na Ken Mwangi kuma Naikuru, andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Naikuru nĩ mũtwendete mũno, na andũ a Thika, ngatho mũno, mũnyitĩre mĩtambo o hau hau. Esi Kabui, thengiũ mũno andũ a Thika. Vero Gĩtonga, acio angĩ ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkwĩraga arĩa othe me thĩinĩ witũ, mũirũrĩ wa Steve, Derrick, inyuothe arĩa othe mwatũikĩria ndũmĩrĩri cianyu, tũgũthiĩ na mbere na gũcimũrĩka na gũkwĩra kana kwĩra arĩa angĩ woni waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Tũgĩcokereria mohoro-inĩ maitũ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ kũng'athĩria kĩgomano gĩa COVID-19, akiuga arĩa maramũkĩrĩra nĩ wĩra matarĩ wa kũruta. Akĩaria e mwena wa Karen gũkũ Nairobi, Ruto augĩte gũtirĩ wĩra arĩ aheo nĩ mũtongoria wa bũrũri akaga kũruta na ndatiganĩirie wĩra ũrĩa athurĩirwo nĩ mũingĩ. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Na gũtirĩ ũndũ ũrarũgama na gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama atĩ kana nĩ okire kana ndaneka atĩa. Nĩ ũndũ wa gĩconoko gũkorwo mũnini wa bũrũri ekĩrĩtwo programu-inĩ na gĩtĩ gĩkaigwo na twĩna function ĩrĩa ĩtagwo state function akaga gũka. Nĩ mĩario ya atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩkũmithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kũng'athĩria kĩgomano kĩrĩa kĩaharĩirio gĩa kũmũrĩka makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gatagatĩ ga atongoria angĩ. Mĩario ĩno nĩ wĩtũmĩte Ruto auge cigana nĩ cigana na ndegũkira rĩngĩ, akiuga arĩa maramũkĩrĩra nĩ wĩra magĩte wa kũruta. Kila kazi, kila wajibu rais wa Kenya ameniassign akaniambia, William, mimi nataka ufanye hii. He can confirm there is no assignment the president of Kenya has given to me that I have not discharged with distinction. Agĩtetera na njĩra nene, Ruto ningĩ nĩ augĩte gũtirĩ wĩra arĩa aheo nĩ mũtongoria wa bũrũri akaga kũruta, akĩũria arĩa maramũkĩrĩra makumie mawĩra marĩa maheirwo ĩndĩ ti gũtindaga makĩmũrora makĩnyabaraga wĩra ũrĩa we araruta. So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema oh, sijui deputy president hajafanya hajafanya. Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Uende ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kwa ihinda rĩu Ruto akoretwo akĩmũrĩkwo na njĩra nene thutha wa gũkorwo akĩaga gũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya bata, ĩmwe yayo arĩ ĩrĩa ĩtabanagĩrio thingira-inĩ wa Iregi, na handũ-inĩ hake kũgũkĩra mĩcemanio na ikundi ngũrani mwena wa Karen, ũndũ ũrĩa kũrĩ ingĩ ũkoretwo ũkĩoneka tarĩ moko araikia kumana na kũgagaya kwa ndũgũ gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri. Kazi ya kujiwekelea ya unyapara, mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Mwatuka thirikari-inĩ ya Jubilee ũkoretwo ũkĩarama o gwakĩa gwatuka, na amwe atongoria arĩa makũyaga rwĩmbo rwa Jubilee matekũria kĩũria oro gĩothe nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmĩruta mahĩtia gũkũ ũnyitanĩri ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ga president na mũnini wake ũgũthiĩ na mbere kũhwererekera. Sasa Uhuru ndio amefunga lock up. Sasa hakuna mtu mwingine amezaliwa siku ya independent mbele huko nyuma atachukua uongozi. Hakuna sasa. Hata round hii mwenye kuamua ni nyinyi, kwa sababu kura ziko na nyinyi kwa mifuko. That Kenya belongs to Kenyans. It does not belong to individual. Mambo ya top bottom tumewachana nayo. Sisi uongozi wetu kuanzia deputy president tunaanza na nyinyi, tunapanda na nyinyi. Ruto na arũmĩrĩri ake mekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ gake na atumia onjoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ehĩtire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra atumia kwĩyũkĩrĩria kĩmũhuko. Tũgĩthiĩ na mbere, motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Nĩ macokereirie o ta mũtugo thutha wa aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio gũkorwo mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Mũgomo ũyũ ũrũgamire kana ũrarũgamire kũrũmĩrĩra watho wa igoti thutha wa arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũcio gũthiĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira makĩenda kũrũgama kwa mũgomo ũcio nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra SRC ĩkaheana mwerekera wa marĩhi mao. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno. Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene wa Kenyatta nĩ macokereirie thutha wa watho wa igoti watha aruti othe a thibitarĩ ũcio macokererie wĩra-inĩ wao. Huu ni uamuzi umefanywa na viongozi wetu, na tumesema kwamba tutaheshimu mahakama, tutapikana ndani ya mahakama, tutawaruhusu murudi kazi na mtupe nafasi ya kuchapana wapi? Mahakama. Atongoria a ciama ithatũ cia arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matabanirie mũcemanio kĩroko kĩa ũmũthĩ na arũgamĩrĩri a thibitarĩ nene ya Kenyatta, kũrĩa arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo moigire matingĩrĩha aruti ao a wĩra matahetwo mwerekera nĩ kamĩtĩ ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra SRC. Wanasema kwamba CEO wa Kenyatta hana mamlaka ya kutoa barua ya kusema pesa zitalipwa tolewa. Kwa hivyo sisi tunasema sisi hatuna vita na management ya Kenyatta. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ Seth Panyako, hĩndĩ ya mũcemanio ũcio SRC maheanĩte ihinda rĩa ciumia ithatũ makorwo magĩthũrima ũrĩa mekuongerera aruti wĩra acio mĩcara yao. Sisi hatuna vita na management ya Kenyatta, sivyo? Yes. Hatuna vita na wizara ya afya, sivyo? Yes. Hatuna vita na ministry ya treasury, sivyo? Yes. Hatuna vita na parliament, sivyo? Yes. Hatuna vita na wizara ya leba, sivyo? Yes. Hatuna vita na ofisi ya rais, sivyo? Yes. Lakini tunaomba rais ahakikishe achukue jukumu lake kama baba wa taifa. Nĩ merũmĩte kĩni na kuga atĩ no megũcokereria kũmbũra rũkũngũ rwa mũgomo thutha wa thikũ 30 angĩkorwo matikũrĩhwo mbeca ciao, gũkũ makiuga tarĩki 6 kiumia gĩũkĩte nĩ magekinyia igoti-inĩ gũthikĩrĩria cira na oho magĩtwara mateta mao. That does not mean that in 3 weeks, 4 weeks time, which if there is no payment, we shall be where? Tutarudi hapa. Mũteteri wa ihoto cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Thuranĩra Kaugĩria nĩoririe aruti wĩra acio magĩe na ũmĩrĩru rĩrĩa atongoria a ciama icio megũtigĩrĩra nĩ marĩhwo mbeca ciao cia mĩaka 9 thutha wa watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2012 wa aruti wĩra acio mongererwo mũcara. Mngojee only 30 days. By the end of October, najua tutapata hiyo pesa 601 million shillings. Amwe a arigitani arĩa twaranĩirie nao nĩ macakaĩte gũtangĩka kwa arwaru arĩa matano na motungata rĩrĩa mararĩ mũgomo-inĩ, kũrĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra gũcokereria wĩra hatarĩ umithio. Wagonjwa hawajahudumiwa vizuri na tumesikia vibaya kwa vile leo tungerudi na haki yetu. Pesa ile tulikuwa tunatarajia kupata ni ya kutoka 2012 mpaka wa leo. Hiyo ni miezi 8, miaka 8. Aruti wĩra aya makoretwo mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3, mũgomo ũrĩa ũracũngĩrĩirie arwaru gũtangĩkĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo matarĩ na wa kũmarigita, kũrĩa mũndũ ũmwe akuire thikũ ya kerĩ hĩtũku thutha wa kwaga mũndũ wa kũmũtangĩkĩra. Ona thutha wa mũgomo ũyũ kũrũgama kũrũmĩrĩra watho wa igoti, aruti aya othe a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ moigĩte matitigĩire hau kuona nĩ magacokereria thutha wa thikũ 30 angĩkorwo matigakorwo marĩhĩtwo mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Tukiuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta tuikũrũke nginya kaunti ya Naikuru kũrĩa ndũgamano ĩyumĩririe mwena wa Girigiri Kikope kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa rũrĩrĩ rwa Okabi kũingĩrĩra kana kũingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua na angĩ gũtigwo na nguraro njũru. Kwĩrĩkanĩte ngucanio icio ciambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ, maabithaa a borithi magĩcũngĩrĩrio kũingĩrĩra na kũhoreria mbara ĩyo ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩirie hathara nene. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Nĩ gũtumũkire ndũgamano hiũ mwena wa Girigiri Kikopey kaunti-inĩ ya Naikuru gũkĩrĩkana arĩithi a mahiũ kuma rũrĩrĩ rwa Okabi nĩ mararĩithia mĩgũnda-inĩ ya mbembe ya Agĩkũyũ. Hĩndĩ ya ndũgamano ĩno mũndũ ũmwe nĩ akuire na angĩ atano magurara ũru, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie maabithaa a borithi kũhoreria marakara marĩa megũthiaga na mbere na gwĩthegea. Walidunga mtu wetu, hatuongei. Tunataka amani, tunataka kuongea na hawa watu. Huyo mzee alikuwa ameenda kusema tuongee, hawataki, wakamdunga. Kũringana na aikari ndũgamano ĩno yambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ, aikari makiuga matigwĩtĩkĩra gũthũkangĩrio irio iria irĩ mĩgũnda yao, gũkũ makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona nĩ gũcogothwo maracogothwo. Kwa vile wameanza jana jioni, imekuwa kila siku wamekuwa wakituchungia mali yetu, si ndio? Wamama wetu wakipanda mboga wanalisha mbuzi na ng'ombe. Oho maugĩte matũranĩtie na thayũ na ũguo hatirĩ bata wa njũkanĩrĩro ta ici, makiuga mĩgũnda ya andũ kĩũmbe nĩ yagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra atarĩ na rũtha rwa mwene. Sisi Wamasai wa Gilgil na Wakikuyu wa Gilgil tukae pamoja tuongee, because tumewahi kuongea mbeleni, lakini wakati tuko na watu wageni wamekuja, ni kama watu wanataka vita. Ona kũhana ũguo rũru rwa mahiũ nĩ rũtwarirwo ceceni ya borithi ya Girigiri gũkũ aikari makĩmenereria rũhonge rwa maabithaa a borithi makiuga nĩ makoretwo makĩregeria kamba na gwĩtĩkĩria mahiũ macio matonye mĩgũnda-inĩ. Tungeomba serikali mahali ambapo iko, tafadhali waweze kututumia as many police as possible. Huko wameweka hema, hiyo hema kwanza iweze kutolewa. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wadi ya Girigiri nĩ ahoete ndeto ĩno kũingĩrĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na thayũ na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩanangĩka. Hatutaki vita ya kikabila kwa sababu vita ya kikabila inaanzaga namna hii. Juu na sisi tukiwa watu wa jamii hii yetu tukisema ni tujisanye itakuwa vibaya sana juu sasa si ni wengi atakubaliko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ twakinya mũthia wa mohoro ithaa rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩhokera mohoro na gũkorwo ũgĩcagũra Kameme TV. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ngũgũtiga na ciugo cia atĩ Ngai akũgitĩre na wathiĩ toro ndũgakorwo ũgĩtigĩra ona kĩ, ningĩ wakoma ndũrĩũragwo nĩ toro. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, mwathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi.